Asanteni sana, tumefurahi siku ya leo. Ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku gĩkoretwo arĩ gĩa gũkũngũĩra itĩna rĩmwe rĩa ũreri wa mwana na rĩrĩa nĩ kuongithia kwa mwana arĩ mũnini na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũbacĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩkũngũĩrwo thĩ ng'ima. Wĩra ũyũ kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo ũgĩtiganĩrio mũtumia, no nĩ kũrĩ athuri manyitaga itemi gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria atumia ao gũkinyũkia makinya maya ma ũreri wa mwana. Tony Muraya kuma itũra rĩa Manyani kaunti ya Nakuru nĩ ũmwe wa arũme arĩa makoretwo makĩnyita itemi harĩ ũreri wa mwana wao, kuona nĩwe wĩikaraga na mwana hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake araruta mawĩra mangĩ. No gũteithĩrĩria ndeithagĩria mũtumia wakwa kũhota ahote gũkorwo na thayũ wa kuongithia mwana, he mathĩna marĩa aragerera rĩngĩ agĩthiĩ wĩra, mũruti wa wĩra o mũthenya. Muraya gũikara aikaraga na mwana tondũ ona kũmũcenjia nguo nĩ ũndũ ũrĩa ekaga na ũbacĩrĩri mũnene, ũndũ ũrĩa mũtumia wake Angeli aratũgĩria kuona nĩ manyitanagĩra mawĩra-inĩ ma ũreri wa mwana wao. Ti athuri aingĩ mangĩcugurika ũrĩa acugurikaga, tondũ reke njuge to mwana peke yake nĩ andeithagĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Ona rĩngĩ stress nĩ make sure at least ona gũkorwo nĩ stress cia wĩra nĩ ara make sure ndireka atĩ at least nĩ arahe thayũ, ngakorwo ona okorwo nyuma na stress wĩra-inĩ ndakinya mũciĩ atĩ nĩ ndakora nĩ mũciĩ. Njeri na Muraya makiuga kumana na ũguo mawĩra mao nĩ mahũthĩte, kuona mahotaga kũnyitanĩra rĩrĩa ũmwe wao areka ũndũ ũngĩ. Nĩ hotaga kwĩbanga na ngakorwo ndĩ na mwana mathaa marĩa nyina absent, koguo nĩ ngoragwo ngĩona the well being of mwana witũ. Nĩ kumana na ikinya rĩu Muraya oete rĩrĩa rĩatũmire akorwo agĩtugwo na gũkũranwo hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kuongithia ciana kiumia kĩhĩtũku. Thengia ya ũguo, arata ake na arĩa mariganĩtie matiyũkĩtie ikinya rĩa Muraya, kuona maugaga nĩ mũgarũ na mũtugo wa Ũgĩkũyũ kũrĩa ũreri wa mwana ũtigagĩrwo mũtumia. Hĩndĩ ũragĩconoka uga atĩ mwana nĩ wa mũtumia, nĩ ma nĩ wa mũtumia tondũ nĩ mũtumia ũkĩmuongithagia, nĩ mũtumia nĩ participate na nĩ muongithagia. No ũngĩaga kũhe mũtumia ũcio thayũ nĩ kuongithia kũrĩ kwangĩongithia kweri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Manyani Nakuru irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.